Andũ eerĩ arĩa makuĩte nĩ arĩa mauma ngari-inĩ ya Probox ĩrĩa ĩgũtwaraga iria Nairobi thutha wa kũringwo mwena ũmwe nĩ ngari ya ũramati wa barabara nene bũrũri-inĩ Kenya macemanĩrio-inĩ ma barabara ya Waiyaki na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwaramio ya Kamandura gũthiĩ Mau Summit. The one that was coming from Naivasha towards Nairobi overtook carelessly, whereby it met with an oncoming vehicle belonging to Kenya, and there occurred head-on collisions. In the process, we lost 2 people. Komanda wa borithi Limuru niwe wĩkĩrĩte mũkonde akĩũria atwarithia a ngari gũkorwo na ũigĩrĩrĩki makĩria marĩkia kumĩra barabara-inĩ ĩrĩa njariĩ ya kuma Nairobi makĩingĩra ĩrĩa njeke ya gũthiĩ Naikuru. Of the vehicle that was coming from Nairobi towards Naivasha, who were in the vehicle belonging to Kenya, suffered some injuries, and they were taken to Tigoni Level 4 Hospital, and they were later referred to Nairobi for further medication. Matigari ma ngari ici nĩ makurũrĩtio nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni gũkũ mĩĩrĩ ya arĩa makuĩte onayo ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Tigoni na arĩa magurarĩte magĩthiĩ na mbere kũrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Tũtũrĩte twĩrwo nĩ expert barabara nĩ expert no direct tutionete ũndũ ona ũmwe mekĩte nĩ tondũ no ma accident tũrona accident nĩ cingĩhire na tũgaicokeria rũhonge rwa thirikari ngatho nĩ tondũ idea ũndũ ũcio hapa nĩ matwehagĩrĩria ngari cia haraka no rĩu accident cikĩingĩhire mũno thirikari ĩno ndĩgĩtũthondekere bara nĩ tondũ rĩu nĩrĩo ihoya ingĩhoya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamandura Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kim.